Kirathi kia mbere kia arutwo rungu rwa mutaratara wa mathomo wa CBE gigitanywo kuingira thiini wa ngathi njeru ya mathomo mwaka ukite ikoretwo ari thabari ya miabato na miikuruko no miaka kenda thutha ucio kuri aciari matari mataukirwo wega mwerekera wa mutaratara uyu. Maumirira ma kigeranio kia arutwo a grade ya kenda KJSEA maria manirirwo thiku ithatu hituku matigire aciari aingi matukaniritwo ta uria Reverend Wilson Kahuro muciari thukuru-ini wa Precious Cornerstone Ruiru aratariria. Niko kufatara kugia na guthomithanio kuingi muno getha mundu aka understand kana amenye kugia na ii ni kuga atia na yeto ii1 ewegeto ii2 niki nigetha muciari hote ku understand no ciikiritwo ii ni uritu muno ku understand. Tutirakoretwo tuhaririirio uria gutarie ta previously uria mundu arikia 80 ni turamenyaga according na uria a perform sukuru iria guthia form 1 kana mwana arikia form 4 agia A from A to E turamenyaga the way forward. Akiringithania mutaratara uyu wa mathomo na mutaratara wa hau kabere wa 844 Ruth Nugari atariria ati aciari aingi matire na umenyo wa ikinya ririku ribatie kurumirira thutha wa kwamukira maumirira maya. As for her, arenda guthie Bishop Katimo tutiui tukwambiriria process ya guthie Bishop Katimo ate tutiui meko admit atia. We really don't know exactly what you should do. Exactly wagiru gukorwo winaki na nikio atagino gukorwo winakio. Mwena-ini wake murugamiriri wa thukuru uyu Samuel Kinuthia uria nowe muikariri giti wa thukuru cia andu kiumbe kaunti-ini ya Kiambu atariria ati ihinda ria kiumia kimwe ria thirikari irutite kuri aciari aria mangienda gucenjia thukuru kuria ciana ciao cietitwo tireiganu. Koraga mitambo iria twinayo guku bururi-ini ta mutambo wa NEC na mutambo wa Ministry of Education ni rathie nekagwa no ndiretikia ati andu a IT Ministry of Education ni mararuta wira muthenya no tuku nigetha hindi iria tugakorwo tukihingurira mitambo yo ati aciari macenjie ndigana tuike ya kugwa. Ihinda-ini o riu akiuga thirikari no irabatara guthii na mbere guthomithia arutani aria megukorwo makiamukira arutwo thiini wa senior school. Akiuga mehariria maria makoretwo kuo ti maiganu. Gukorwo na confusion tondu turirikane ati awalimu acio mena irathi igire mena cio cia 844 form 3 za 2026 na form 4 za 2026 megukorwo mathomithia magithomithagia ciana ici gukorwo cia grade 10 cia CBE. Arutwo thukuru-ini uyu wa Precious Cornerstone ni gatagati ka arutwo aria mandikithitie maumirira mega kigeranio-ini gia KJSEA makihimbiria mutaratara uyu wa mathomo wa CBE. It was no longer about merits, it was also about the talents that you have, and this has also helped learners who are low in academics to also get where they can be happy. I got 68 points. And my desired school is Pangani High School. And my pathway is STEM. I got 69 points. I aspire to go to Bishop Gatimo. And I chose the STEM pathway. And in the future I want to be a cardiologist. Hadwini hakameme TV jitagwo Gina wa Wadurwa.